Rĩrĩa mũndũ agĩa na mũciĩ akoragwo na matanya ma kũgĩa na ciana na gũcirera na kũgĩa na mũtũrĩre mũgacĩru. Gĩkĩ nokĩo kĩoneki kĩrĩa Gladys arĩ nakĩo thutha wa kũhikĩra mũthuri wake Mwangi. No thutha wa gũikara ta mĩaka 3 matagĩte mwana, magĩciria harĩ na thĩna na magĩtua itua rĩa kuona ndagĩtarĩ. Journey itũ yanjĩrĩirie kuona ndagĩtarĩ. Twakĩona ndagĩtarĩ ngĩkĩrwo ndĩna ga problem kanini na nĩ tũgwĩka operation nĩgetha we rectify tũthondeke hau hathũku. Koguo nĩ ndekirwo operation ya mbere. Rũgendo rwake rwa kũrigitwo rwambĩrĩria hau o arĩ na mwĩhoko wa thĩna wake gũthira na agĩe mwana, rũtiatigithĩirie o nginya mĩaka mĩingĩ thutha ũcio. Nĩ rũgano rũnene tondũ njĩkĩtwo operation 4 na ya mũico biũ ndagĩtarĩ nĩ arutire nginya uterus yakwa. Hamwe na kuona arigitani arauga anageria ona hinya wa mahoya kũhoerwo arĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe gĩkeno gĩake nĩ gĩgakinyanĩra, ũndũ ũrĩa ũrekĩrwo ũira nĩ mbica iria irĩ nyũmba gwake. Korwo nĩ mapasta nĩ tũmarĩhaga, mũndũ wothe nĩ agũtake advantage tondũ we wĩna thĩna wa kũgĩa mwana, koguo wathiĩ kwĩ mũndũ akwĩra nĩ ngũkũhoera ũgĩe mwana, ona agwĩtia mbeca cigana nĩ ũgwĩka atĩa? No rĩu ũgĩka realize nĩ time na mbeca wa waste ikoragwo arĩ too late. Ti ũndũ mũhũthũ gũikara ũtarĩ mwana, amu andũ aingĩ mbere ya mecirĩtie igũrũ rĩa thĩna wa ũgima wa mwĩrĩ mambaga gũgũtuĩra cira ũrĩa gũtagĩrĩire. Associatagwo na immorality, wagĩte mwana tondũ rĩngĩ warĩ mwaganu wĩ mũnini, nĩ kũnyua ndawa na nĩ kũruta mahu. But amwe niĩ ta niĩ hakwa, tondũ niĩ nyendaga kwaria ũhoro wakwa, niĩ ndirĩ ndanyua ndawa na ndirĩ ndaruta, ndirĩ ndeka abortion. Thengia ya ruo rũrĩa agereire mĩaka 15 thutha wa kĩhiko gĩake, Gladys nĩ atuĩte itua rĩa kwaria igũrũ rĩa thĩna wake nĩguo ahonie ironda ciake cia ngoro na omĩrĩrie arĩa angĩ mahana take. Na korwo Ngai ndendaga nduĩke mũtumia rĩ, ndangĩandehire thĩna ndĩ mũtumia. Na rĩu koguo niĩ ndĩrenda kwĩĩtĩkĩra tondũ ũndũ wa mbere ndĩ mũtumia, ndĩna mũciĩ wakwa, na niĩ akorwo nĩ kũrĩ ngatha njĩtĩkĩtie ndĩ ĩmwe, na nĩhotete mũciĩ wakwa, ndĩna ciana na itarĩ. Kĩhiko-inĩ kĩrĩa gĩtarĩ na ciana kaingĩ nĩ atumia manyũrũragio ona wakorwo nĩ mũthuri ũrĩ na thĩna. Gũkĩrĩ ũguo, Gladys arauga nĩ harĩ bata atumia aya marũmbũiyo. Nĩ njiguaga gũkĩario ũhoro wa andũ arĩa marĩ na wathe, ngaigua gũkĩario atumia a ndigwa, ciana cia ndigwa, but gũtirĩ mũndũ waragia ũhoro wa atumia arĩa matarĩ ciana. Nginya kanitha yo yenyewe ndĩaragia ũhoro wa atumia arĩa matarĩ ciana. Rĩu ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, surely tũkoragwo ithuĩ tũrĩ aũ. Mũthuri wake nĩ akoretwo arĩ gĩtugĩ kĩnene kũrĩ we rũgendo-inĩ rũrũ rũritũ. Igũrũ rĩa maũndũ mothe, Gladys na mũthuriwe nĩ matuĩte itua rĩa gũkenerera kĩhiko kĩao amu nĩ marĩkĩtie gwĩtĩkĩra ũrĩa maũndũ maikaire. Gladys ararũgamĩrĩra namba nene ya atumia arĩa maranyarirĩka ihiko-inĩ na ruo rwa kũnyũrũrio nĩ kwaga ciana, na nĩ kĩonereria kĩega atĩ no ũcagũre gũikara mũtũrĩre mwega na njĩra ya gwĩtĩkĩra maũndũ marĩa ũtangĩgarũra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.